metikira gukorwo makirekereria njanjo ino nigethe ikorwo igiteithiriria andu othe guku bururi-ini turi amwe aria magukorwo magiteithika na njanjo ino rungu rwa mutaratara wa COVAX. Tuguthii na mbere kumenyithia makiria ici tugithii na mbere na mohoro maitu ni njetagwo Maina Kimwe mucera bari ya mutai mere mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awa twina nyambura wa muca metha-ini ya utori na njira ciiko na imwe kwa imwe twingire thiini wa mohoro-ini maitu. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atongoretie bururi gucaka gikuo kia Mama Sarah Obama uria ni cucu wa uria wari president wa America Barack Obama. Sarah Obama akwiriire mwena wa Githumo na president wigite bururi ni uritwo ni mutumia njamba ni gutura aririkanetwo. Sarah Obama ahurukire na ukuru wa miaka 99. Riboti ino tukorwo tukimiamukira na njira ndaya na mwandiki witu wa Njiro Avro tugithie na mbere na mohoro maitu miaraho ya umuthi. Tukemereka riboti ingine ati kigeranio gia KCSE ni kiingirire thiko ya keri umuthi na kuringana na watho na mitaratara iria gathikitwo ni ministry igutire watho ona umwe unetwo kana ukaregerio mwikirigiti wa kamite ya kanju ya igeranio Asianek John Oste niwe urekereirie ndumiriri eno hindi ya guthurima unyagia wa igeranio mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Abui wa Njuguna ena riboti eno makiria. Kigeranio gia KCSE ni kiingirite thiko ya keri na kiratwarithio na mbere o wega gutari na muhinga o wothe. Mitaratara yothe ya ministry ya githomo undumwe na ministry ya ugima wa mwiri ni irarumirirwo na gukinyiria riu gutire ciiko cia uregenyuku ithukitio. I want to assure everybody that the papers are intact. The papers are sanctity. We do not have any malpractice or any leakage on the examinations. Muikariri giti wa kamiti ya kanju ya igeranio cia NEC John Onsati kiroko kia umuthi ni acerire mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru guthurima uria igeranio iranyagio na kuringana nake arutwo ni magiteirwo uria kwagiriire nginyagia maretiriha igeranio. There is not going to be any cheating. I want to assure you this because the officers that we are having, the center managers, the security team, have played in the past. They have carried out this exercise, and that is exactly what I've reminded them. Gukinyiria riu Onsati augite igeranio ni iratwarithio na njira njega gicigo-ini giki guku akiruta mukana wa gukanjirwo kigeranio kuri arutwo aria mekunyitikana makigeria kuhenania. The exercise that went last time, I've congratulated the security team and the DCC and the center managers for a job well done. Now we are looking forward to this one, and from what we have discussed, they have assured me that the exercise will go on well. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Agatho cia mwanya tugithii na mbere maabitha ugitiri ni magacirithetie ugitiri migikiro-ini iria imihaka-ini ya kaunti ya Naikuru. Umwe wa mugiko uyu ni uria uri hakuhi na muthiururuko wa toto barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthie Eldoret, na haria ona thengia kugathikwo kwa mugiko uyu athii marahuthira viki kugera na njira cia mikira. Mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina ni umwe wa aria makoretwo makimurika ndeto ino na kinyi na abite hema mwena ucio tugukorwo tugithie mwe kwa imwe mwena ucio wa Naikuru na nigetha akorwo agitumenyithia nginya uria mihango ino iragitwarithio na mbere. Wa Ng'ombe ngunengereria mwaro miaro wa miega na nigetha akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio. Ngatho cia mwanya Maina Kihumona o ringi ndeto ino ingi mainie na kuhingwo gwa kaunti kana mehe kugathikwo kwa migiko thiini wa kaunti ici ithano iria ikoretwo irakirikania igomeirwo ni kindu gigwitwo gutherema kwa hamwe ya COVID-19. Mihango ino yo turathi na mbere na guthurima kana kurorwo mihango irathie na mbere na gukumenyithia ati thiini wa kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru ni mwa kaunti icio ithano na ni mwa kaunti iria koragwo iri njarie muno makiria kuona koragwo irigaine na kaunti cia oro mugwanja na kuri na road block kana migiko iragiathitwo korwo ikihingwo kuma mwena uria
ukiumana Nairobi mundu ugitomena kihumo giuka na mwena uyu ni ukorwo kihingirio haya mwena ungi wa Kinungi ni ukorwo kihingirio mwena wa Mai Mahiu ni undu wa ukirigirio nigetha ndwagathi mwena wa kaunti ya Narok na ugicoka na kuingira na tauni ukorwo kihingirio mwena wa haria girigiri Ol Karau nigetha ndwakorwo kiurira njira ya gutonya na kuria mwena ungi wa Nyandarua wabatete ni ukorwo kihingirio mwena ungi wa Ndunduri kuingira barabara-ini ya Raneti mwena uria wa Jeci barabara-ini ya Ndunduri kuri na mugiko ngi urikitie kugathikwo kuri na mugiko uri haria mwena ungi wa haria kiambatio-ini kia thukuru wa Laikipia o haria Thubukia o haria mwena wa Thubukia ni gukuhinga mwena ugwitwo mwena wa kuma Naikuru Nyahururu guthi kuingira Laikipia kana kuingira mwena wa ugithina mwena wa Nyeri kwina mugikora korwo kigathikwo mwena wa kampi ya Moto gathikitwo mwena wa kampi ya Moto ni gukuhinga mwena wa Baringo kwina mugiko uria turi ihinda-ini riri wa mwena wa Mau Summit ni gukuhinga barabara ya kuma Naikuru guthi Eldoret na Kirisho kwina mugiko uri mwena wa Moro ni gukuhinga Moro guthi na mwena wa Kirisho ondo kwina mugiko giuko kigwo mwena ungi wa Mau Narok nigetha ukorwo kihinga kuma Naikuru ugereire Njoro ugithi Narok ino ni migiko mingi muno iri thiini wa kaunti ya Naikuru na thiini wa migiko no irikite kugathikwo ndenda kumenye turi thiini wa mwena wa Mau Summit mwena wa Mau Summit akore barabara ya kuma Naikuru guthi Eldoret kana guthi na Kirisho na mihango irathi na mbere togo mwiroreri wa bici irathi na mbere na gukinyira ni mabitha ugitiri ahoge ciganite na aria mathitwo gukorwo magitabania uthuthuria wa ngari kana guthurima ngari iria kuri igikira mwena uyu ni bici irathi na mbere na kwamukira na kwina ingi makorete hatika-ini na ingi thabari igakorwo ikirengeka na thutha wako kana kia kiathi na mbere mundu cio athi na mbere ko ni andu aria thabari cio cirikitie kurugama kuna ni megukite na njira mena mwihoko ati ni megukorwo makiruga no makorwo makihingirio thiini wa ceceni ino ya borithi ya kindu gwitwo Mau Summit na kuri na ngari irikite gukihingirwo no thengia wa wirutiri wa mabitha ugitiri guthi na mbere na guthurima ndeto ino ria thi na mbere kana guthurima ngari na andu aria magikorwo makiruga mwena uyu kuri na kindu kirekana kwina muhingo ukiyumiritie ndukorwo twarania na OCPD wa mwena uyu na akwa gitumenyithia ati urituri uri hinda-ini gutigirira ati andu aria makorwo magibuata mawatho maria mariho ni kindu gigwitwo atwarithia a boda boda na aria marahuthika gukorwo makirugia andu kuma mwena uyu wa thiini wa tauni ya Naikuru kuingira nginya mwena uyu ungi na no makorwo makihuthika kumarugia mwena uyu ungi na kuri na ngari cirakorwo cietereirie andu mwena uria hakuhi na haria muthiruruko-ini wa Total na ingi igakorwo cimetereirie mwena uyu ungi wa Kianda uguo ni muhingo uroka ugakora o akenya aria marakorwo makigitirwo kana ithu turakorwo tukigitirwo ni undu wa gutherema kwa kana utambi wa king'uki kia COVID-19 na ithu turakorwo tugietha cocoro imwe teo ni teo irakorwo igikua muingi acio ni andu makuitwo na makiria ma uria motorbike ibati korwo igikua na makorwo makirugio kuma mwena nginya mwena ungi na matari ona thoni marakorwo makigerera thiini wa ceceni akwira maabitha borithi maruge nginya mwena ungi wa kuingira Naikuru na aria gukumenyithagia ni ati o ithuĩ turakorwo tukigitirwo na ithuĩ turakorwo tukihuthira kindu gwitwo panyarut gukorwo tukigari kuruga kuma mwena uria ungi nginya kuma mwena wa kaunti iria ihingiriirio nginyagia mwena uria ungi wa kaunti iria ingi mihango iragithie na mbere ni ndeto turarumanira na kumenya uria maundu megukorwo magithie na mbere kana ukorwo ukimenya kana hihi mihango ya ugitiri ukorwo ikigacirithio mwena uyu ni gutigirira ati ona maabitha borithi wira uyu no wakorwo ukihutha amu no makorwo mari ha barabara-ini ni ona thutha wakwa niho nyambo iyo cingiri no makorwo mari ha barabara-ini makirutira wira no kuri na aria marakorwo magikungia ta mukiro ungi wa bara muno rungi urona kuri kiharo-ini kuria kieni-ini kiria iria ni motorbike iria cionete riu ni hindo kahua kao kari keru gukorwo makirugia andu magereire mwena ucio gukorwo makimarugia nginya mwena ungi wa barabara iria ingi ya guthi na Eldoret na Kirisho na thabari igakorwo iguthi na mbere no mundu tukorwo tukeritie nake OCPD wa mwena ni akorwo akimenyithia ati tiga ni Kenya marakorwo makiwa ndeto no ritu kana marakorwo makirituhia maundu maya ni undu muhuthu gukorwo ugiuka kwiyaria uri no undu wa bata muno gukorwo ukienda gukorwo kimaga nginya kuria wenda guthii gukorwo kiumagara uke wiyarie ni akorwo akimenyithia ati kuri na arutwo a university ya Egerton ya marakorwo makihinga muthenya wa ira na no nginya makorwo makimara guthi na micii na arutwo acio akiuga ati mangikorwo magikinya mari thiini wa ngari imwe ni megukorwo magiteithĩrĩrio megukorwo magithi mwena ucio ungi okorwo kwina arutwo marakorwo andu a kindu gitwo ta Kenya Medical Training College iria makingira mathukuru-ini acio tienda kuhingĩrĩrio na ũngĩkorwo wĩna bata mũhiũ ũrabatara gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ agakorwo akiuga atĩ maabitha borithi na maabitha ũgitĩri nĩ andũ na nĩ megũkorwo magĩgũthikĩrĩria na makorwo magĩgũtaara na magĩgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩhingia bata waku ũngĩkorwo ũrĩ mũhiũ mũno no ĩkorwo ũtarĩ na bata mũhiũ ikara kũrĩa ũrĩ uguo niguo guikaire no cio niguo watho uria uriho na uga aria magokorwo makinyitwo kana maikio ngono makiagarara watho uyu nigokorwo makinyi gotini ukorwo makiagarara watho wa president mbica icio na maundu maria mathi na mbere na kuyumiria muno tukorwo tukurehera mohoro macio bangi maitu gukumenyithia maundu matinda makiria kumenyekana hihi ugitini ukorwo kigacirithio kuria panyaruti ime cocoro iria ingi cia kuria thiini korwo hige gutigirira ati gutire mundu wakorwo akigerera njira ya kando rakorwo akiumagara ni akorwo akiumagara ni undu wa bata muhiu indi to kuruga nyambo ukorwo kinuka tondu wendi ukorwo gikara kuri uri bocio ni mutumiramo kuma kaunti ya Naikuru korwo gicokia moro mono gwa studio kuri mundu utumina kihumo ritwa rakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kuri Maina
Egyo muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni tondu wa gukorwo gituhungira icio cigie maria maragithie na mbere kuria migiko-ini na undu wangenie ni ati ona bũrũri-inĩ ya andu angikorwo he kaundu ga gukwamitie wi mwena umwe kana wi mwena wa nja wa Naikuru ni urabatara gukorwo ukiingira Naikuru kana ukiuma Naikuru ni undu wa bata ati bũrũri-inĩ ya andu thie wiyarie na ni ugukorwo ukiguirwo na kugaga kiri ngoro gitihotanaga na uguo ni wega muno makiria gitiribo giki borithi ni monanitie umundu munene muno makiria matira aramura andu iboko ta hau kabere thie wiyarie ndugetekere ukorwo ukihingiririo na ringi hena kaundu ga kurugama kana ge gukwama tugithi na mbere ni ati kiama gia gutetera ihoto cia manathi guko bũrũri-inĩ ni giathanite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikorwo gicokia wira manathi aria meriga gukorwo makirugamio wira igoti ni ririga gukorwo rigiatha thirikari ya Kirinyaga icokie manathi aya wira iri undu uyu nduri wakinyanirio nginya umuthi tugo tukiranirie na waini-ina wa Kiarie uria ni mwandiki witu ari mwena wa Kirinyaga akorwo agitutariria ndeto eno makiria na twire maria magithie na mbere kana maria maragithie na mbere mwena ucio wa Kirinyaga nigetha tukorwo tugikimenya cigie manathi aya no ria thirikari nayo aringi gukorwo igikiuga atia ni tumenye ihinda riri turabatara manathi na njira nene muno makiria ni tondu ni marabatarania mathibitari-ini nigetha makorwo makirigita andu aria maroka aringi makihatiriirio ni homeno ya COVID-19 na gwirago ni ta mwaka uria wahitio tahoyanagwo rigi maundu ti mega na uguo thirikari nayo yakihinyiririo itikire giki ni kiama gia gutetera ihoto cia manathi kira thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itikire gucokia manathi aria mere gukorwo makirugamio wira nigetha makorwo magithie na mbere na mawira mao ritana riri riukite o riri athibitari nyingi guko bũrũri-inĩ ithiete na mbere na guteta makiugaga ati ani magikomeirwo murigo muritu wa arwaru mathibitari maingi gukorwo makiyurite reka tuigwe Kirinyaga uria kurakegariura waina-ina wa Kiarie ngikunengereria mwaro ukorwo gitumenyithia ici makiria Maina kiu monaga kwa mukina na njira njega kaunti-ini ya Kirinyaga na twiko tugigicokereria o ringi na kuhinda twiko tugikeraniria na manathi kuma kaunti-ini ino ya Kirinyaga aria makiriga gukirugamio wira riri makina mateta maria marakina magiko magithikina kuhinda ri gukida gukeraniria nao igukida gukeraniria na Secretary General wao agiko agitutariria hindi kigiki marakida gukiguikana niki magitanyite ikorwo kana ikinya riria magitanyite rikorwo rino gitutari ukobina marito maku na igutari ni mateta mariko mwina mukwe hinda riri hamaritwa makwa njitagwo Wambui wa Karige na ngwenda gukurunga hanini tutire na mateta twina mirira order yaheanirwo ni Public Service Commission ya ati arigitani aria marugamitio wira kaunti ya Kirinyaga irigana rimwe ria 88 ni macokirio wira tondu njira iria mahuthirite kurugamio wira ndiari ni ukio mugikuyu augaga muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga na tondu twaingatitwo na njuguma nikio turacokire tondu kihoto ni kironekire koguo muthenya wa muthi turenda kumenyithia muingi wa Kirinyaga ati arigitani acio igana rimwe ria 28 ni megukorwo magicoka motungata-ini mao kuria matungataga na ni magacoka wira kuri mweri 31 March niguo muthenya wa gatatu wiki ino kuringana na itua riria riatuirwo ni Public Service Commission ni twacavire County Public Service Board irio ari ruhonge rwa wandikani kaunti-ini no thiko ire guthira 11 na matire mararia na ithuĩ tũtingĩgĩkira tondu decision ya kĩrĩ mwena witũ ni agĩtũbĩthire koguo ũrĩa tũngĩka ithuĩ no gũcoka wĩra twenderee kũhe ũtungata witũ ũrĩa twĩharĩrĩirie mũno na ningĩ mũno mũkĩroraga atĩ kwĩna homa ĩno ya COVID-19 nĩ tũrenda kũhe community itũ the best service tũngĩhota. Hingotinie oro hanini na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ moranirie na thirikari ya kaunti nĩ mũiguithanie atĩ nĩ mogire gũcoka wĩra kana mwena ũrĩa ũmwe ndũrĩ ũramũthikĩrĩria no inyuĩ nĩ mũraria? Mwena ũrĩa ũngĩ ndũrĩ ũraria na o toguo ndakwĩra nĩ thikũ ya 12 na kuringana na itua ritũ ithuĩ twendaga harmonious relationship nikio katiacele wĩtagwo na kimutugo nikio twathiĩte kumaserve o njĩra ya kuonia nia gĩtĩo tũtekwenda kwambĩka mbara ingĩ no nginya na hau matire maratwarĩria na ithuĩ tũtingĩgĩikara mũciĩ na onda nĩ ithuĩ twaheirwo tũcoke wĩra.
Haya, thenge muno maina kiumo no akigwa macene makina na magakinyiriria ati muthenya wa gatatu niguo tariki 31 ni makigwite no magagicoka wira na magithii na mbere na gukihe muingi wa Kirinyaga kana muingi wa kaunti ya Kirinyaga utungata uria maheanaga mbere kuona ati kamiti ya wandika kana Public Service Commission ni itikiritie magikoro magigicoka wira no inde mwena uria ngirukiri uramathikiri kana ndukiri uraria undu uria riu mageteire nginya kwa ihinda riri kuma kaunti ya Kirinyaga kaunti namba 20 eke gucokerie mwaro mwena wa kwa studio ni zitago inaina wa Kiarie Gimoro makiria wa inaina wa Kiarie kuma ku Kirinyaga tugukorwo tugikihoka ni makoro magithikiririo na mateta mao makoro makigwika makoro magicokio wira-ini wao atuthie kuria metumi kuria ruhonge rwa ukui wa matatu mwena wa Murang'a ni ruhoete thirikari ya kaunti imanyihiri igoti riria marutaga o matatu 2,500 ro mweri makiuga mari na igutha inene amu ngari ciao iria ikuaga kuma Murang'a guthie Thika na Nairobi itire wira wao uthararite ni kuhingwo kwa muhaka wa Murang'a na Kiambu kuria ngari itaretekirio gukira kurumirira watho wa President Uhuru Kenyatta. Mwariki witu wa Boi wa Mwangi abite hema mwena ucio tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nigetha tukorwo tugekeigwa mateta matwarithia ngari kuma kuria mwena wa Murang'a. Koguo Waboi wa Mwangi ngunegereria mwaro korwo gitumenyithia ici mwe kuma tauni-ini ya Murang'a haha ni main stage kana icukiro-ini ria bathi riria inene muno thiini wa tauni ya Murang'a na haha ngari cia kuma guku Murang'a guthie Thika guthie Nairobi haha niho cikuagera na kahinda-ini gaka turia mukiu muthiguru wa COVID-19 wina maruru muno na ni uratuikire wa kuongerereka na mihaka iratuika ya kuhingwo na kwa uguo ngari cia kambuni ya MTN Sacco Murang'a Shuttle Services aria makuaga kuma guku guthie Thika na Nairobi matiraingira Thika na matingikinya Nairobi gwendaga tunyitanire na muikariri gite wa MTN niwe muikariri gite wa matatu ciothe matatu owners association thiini wa Murang'a Francis B Manyeki karibu sana ukwaria urorete haria guku ni gwa Kameme TV na tondu wina maiki yaku urugamire hau ni undu wa social distancing utwaririe na njira nguhi utwire atiriri ni hathara iriku muratara kuona thaa ici mutiraingira Thika mutingiingira Nairobi na ni kari kaundu kariku kangi ukiuga kamuhutĩtie muno ta sector ya matatu. Joseph Francis B Manyeki ni county chairman wa matatu operators na ithuĩ wa mbere reke tucokerie ngatho thirikari ni tondu ikinya riu yoete iria go save the nation no njoke njuge ithuĩ we are badly ithuĩ ni turingĩtwo muno na igutha rinene muno ni moco ithuĩ tuthiaga Nairobi Thika na Ikuru ni turingĩtwo muno rutariu kiwanja giki gikoragwo kiyurira ngari cia MTN na iria ingĩ no riu ni ta githeri tondu ngari ni kuigwo cigĩtwo niguo tondu itikire kundu irathi na undu uria uri kuo ni ucio ati ithuĩ we are badly affected riu gicoka guka mwena uyu ungi ithuĩ thiini wa county ino no tuge thank you very much kuri His Excellency the Governor Mwangi wa Iria the number one in the country uria uroraga masirahi ma andu ake muno last time ni yakwa na COVID na kwa down ni ahete matereva irio na riu tukumuria na gitio o hari uri Your Excellency urore ndereva ciaku ni tondu this time round ona ni gukiri kuru muno nego owners angari ici na umena thina muingi muno na kiriro kiingi muno Your Excellency o hari uri county no tuturite turihitio goro muno by law 2500 per month na turihaga around 11 million 1 month to the county. We are very loyal kana ithuĩ twĩ loyal muno na nĩ twĩhokete thirikari ĩno yaku no this time round no tũkũrie Thika tũrĩhaga 700 Embu 5,000 Nyeri 5,000 katangĩgĩtũiguĩra this time round tondũ ona tũtikĩrĩ kũndũ tũraruta mbeca ũtũgũithĩrie nĩ tũraririkana wega Your Excellency kwĩ hĩndĩ watũgũithĩirie tũkarĩhaga 5,000 nĩguo no na rĩu rĩ ndũgĩtũiguĩre tha na moco rĩu kwĩna COVID ĩno na yagĩcoka no tũrĩgĩcoka murutaga 2,500 o ngari kana he sacco marĩhi ma bylaw o ngari in the county no nginya cof 2,500 o mweri na mbere icio ti nini na Your Excellency kono ũgũtũithĩrio ona igĩũke 1,000 no tũigue tũkenete muno nĩ tondu rĩu ona kuma haha gũthiĩ Keno no county ĩno no ngari no irarĩha sticker ya 2,500 acio ni ene ngari na arũgamĩrĩri ya ngari kuma kuria kaunti ya Murang'a magĩthaitha gavana wao Mwangi wa Iria
tikire kumaigua na kunyanyihia mathogora maria kana mbeca iria makoretwo makirihira hari o ngari. Aroiga ni mahota gukorwo makihe kaunti yo milioni 11 oro mweri. Nimekuiguika. Tugithi na mbere na wendia na onjoria thoko-ini nene ya Kongoya moigite ni mandikithitie hathara ya mamilioni ma mbeca kurumirira kuhingwo gwa kaunti 5 amu indo iria mendagia ciumaga kana kuhitukira kaunti ici 5. Mwandiki witu Ndego wa Gathungu ari mwena ucio na riu tuguthie mwe kwa imwe tuigue maria tuhaririire. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na kahinda-inĩ gaka ndi thoko-inĩ nene ya Kongoya na thoko ĩno ya Kongoya ni ikoragwo ikirehe irio na irutaga kana ikaheana irio kuri aikari a kaunti 6 cia mwena ũyũ wa Gicũa-inĩ na ũguo ni thoko ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na irio iria ciendagio thĩinĩ wa thoko ĩno ciumaga icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ta Naikuru, Murang'a, Eldoret na matũra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ na tũkũririkana atĩ nĩ kũrĩ na mũhingo ũgathĩkĩtwo thĩinĩ wa kaunti 5 iria nĩ Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Naikuru na ũguo gũgakorwo na mĩhang'o ĩtegũthiĩ na mbere o wega na nĩngwenda tũthikĩrĩrie endia na onjoria a thoko ĩno nĩguo hihi matwire hihi nĩ marĩ na hathara maratara hihi mĩhang'o yao nĩ hotomete na mukorwo kuhiriria haha thengio muno ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ twire hihi muhingo ũrĩa ũragathĩkirwo thĩinĩ wa kaunti 5 hihi nĩ ũrahotomia biacara cianyu? Hotometie biũ biacara tondũ tirona andũ a kwenderia mahoteri nĩ mahinge nĩo matũgũragĩra kĩndũ ta waru nyendagia waru magatũhingĩra arabu ara tũngĩthiĩ kũgĩra akorwo nĩ mĩrigo ĩyo kũrĩa nĩ tũhingĩirwo arĩa matũmathagĩra matirona gwa kũgera magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ kũmatha waru icio. Ona thaa ici ũngĩũka gũkũ twenda ũngĩthiĩ harĩa twendagĩria nĩ ũkuona waru cibuthĩte kũbutha tondũ itirĩ na agũri ona arĩa twendagĩria makiro no marateta makaiga waru matirona andũ a kũmagũrĩra koguo rĩ ithuĩ nĩ twathirikĩte na mũhingo ũyũ ũhingĩtwo ona toro no tũrarĩra tũtikarware no ningĩ nĩ tũthirikĩte sisi ta wafanyi biashara tumeathirika na kila mtu unasikia akiteta mahoteli walikuwa wamebukia watu wakuja ile holiday inakuja watu wakuja wanasema hata ni pesa wanataka kuwaregezea sababu waku. Kwa hivyo na mahali tunapeleka huko ndio tunapeleka mizigo kumefungwa hatuna kwa kupeleka kwa hivyo tumeadhika sana sisi kama thank you kune kuma kũrĩa mwena wa Gicũa-inĩ andũ makiuga nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ mũno makĩria tũkũhoya nyene na nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra na nĩgetha mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩhuka no gĩtũma na nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ ya oro mũthenya tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha ngetwo Maina kĩwa mũcera wa mbere ya mũtaĩ na merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko tuma na Nyambura wa Musa. Kameme TV, Muthegi Waruriri. Who could handle all the madness in this? It's your friends. I want to say that I appreciate you guys so much. Wow! Your passion. This is your fault. Your romance. Yes. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. Because great stories start on DSTV. Huyu ni Mushamba Sepedayo T Photomini kutoka Loto na niko na ujumbe muhimu sana kutoka Loto. Sasa nataka tuweze kucheza Loto vizuri tukiwa responsible people. Unafanya nini? Usicheze Loto ukitumia fees yako. Usitumie fare kucheza Loto. Usitumie rent yako kucheza Loto. Tumia ile pesa inajulikana kama surplus. Na ukicheza sana uone kwamba umechoka nini, unaweza take a break. Usichukue kucheza Loto ni kama kazi. Unacheza at your own free time with your own free money. Tucheze Loto responsibly. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
nĩ mũthekani ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Leo ya ikira mabuza ite ogware. Leo ndepoje kwa na jaga. Na kaenda kwandirira. Uwi. Uwe kominita. Akaji agacokora jaga thire. Akaguthire batiguru. Ikaingira ikimwena oyo. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na wewe man